Mĩhang'o ya kũhingũra thoko ya nyanya itũũra-inĩ rĩa Makutano gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea ĩtongoretio nĩ gavana Anne Waigũrũ na MC ya kaunti ĩno. Na tũkinyĩtie tani 65,000 tons. 65,000 tons nĩ ithuĩ tũkoretwo na mbemwe Kenya. Kũringana na gavana Waigũrũ, gwakwo gwa thoko ĩno nĩ gũgũteithia endia na arĩmi amu hau kabere marendagĩria mũkĩra-inĩ wa barabara ya Sagana gũthiĩ Marũa, na rĩrĩa mbura yaura magatigagwo na hathara nene. Na nĩtũgũthiĩ na mbere tũkĩaragia na arĩmi na traders aitũ tũmenye ũrĩa tũngĩteithania nĩguo environment yao ĩkorwo comfortable, na nĩguo ona acio marenda kũgũra nyanya kuma Nairobi andũ othe makoragwo nĩ Kĩrĩnyaga marathiĩ gwetha nyanya ciao. Waigũrũ augĩte atĩ thirikari ya kaunti ĩkoretwo ĩkĩhũra njeki arĩmi a nyanya na njĩra ya kũmahe mbegũ cia nyanya milioni 1 na gũteithia ikundi 69 cia arĩmi, na kwa ihinda rĩrĩ kaunti ya Kĩrĩnyaga nĩyo ĩtongoretie harĩ ũrĩmi wa nyanya. Tũrendagĩria nyanya barabara kũndũ kwĩna ndaka, tarĩu nĩ kurire ndũngĩkũra na nyanya na ndaka, rĩu barabara kaina thoko ĩno ĩna kabro na ĩna shade, koguo na kwaura mũrĩmi ndakauragĩrwo nĩ mbura na nyanya itikagĩa gĩko. Nĩ tũkenete mũno tondũ nĩ tũkwambia kwĩgita mbura, yani maũndũ mega nĩ mekuonekana, ona agũri magĩũka kũgũra nĩ marĩkena tondũ matiriuragĩrwo matirĩgiĩkaga. Na kuona atĩ kũrĩ na ũingĩ wa nyanya na imwe irathũka kumana na wagi wa thoko na arĩmi nĩ marathiĩ hathara, Waigũrũ augĩte atĩ thirikari yake ĩrĩ na mũbango wa gwaka kĩganda gĩa gũthĩaga nyanya. Nĩ tũraka factory ya gũthĩa nyanya ici nĩguo nyanya iria itaragũrwo iria tũreta cia table ta ici tũrendia gũkũ thoko-inĩ, icio ingĩ igakorwo nĩ iratwarwo gĩthĩi-inĩ igathondekwo ta tomato paste ũguo kana product iria ingĩ ithondekagwo na nyanya, nĩguo tũtigakorwo atĩ arĩmi arĩa marakũria nyanya nĩ marate nyanya ta nuthu iria makoretwo makũrĩtie nĩ ũndũ wa thoko kwaga. Thirikari ya Kĩrĩnyaga rungu rwa gavana Waigũrũ nĩ ĩrĩkĩtie gwaka thoko 15, akiuga atĩ mbere ya mwaka wa kĩgĩna ũthirĩte nĩ magwaka thoko ingĩ 4. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Makutano Mwea kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.